Inyuothe ndamwĩra mũrĩega. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana ũteithio wa basarĩ kũrĩ arutwo mwena wa Kangai, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ MCA James Njiruambu hamwe na minista wa gĩthomo James Kinyua Mũtugi, nao aciari mekinyĩtie kwamũkĩra ceki iria megũkorwo magĩtwara mathukuru-inĩ. Milioni 4 ehe na 400,000. Kũringana na Wambu, marekereirie kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 4.4 gũkũ arutwo 1,500 makĩgunĩka kuma mathukuru-inĩ ma thekondarĩ na ma yunivasĩtĩ nĩguo kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mathomo. But in future twina ritana takorwo no tubote kuongerera kigina giki, no gukorwo gwi kwega makiria niguo tubote guthomithia mwana, tukamube mbeca ingibota kumutwara akarikie kuma form 1 nginya form 4. Minista wa gĩthomo James Kinyua Mũtugi akĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩguo mahote kwĩyandĩka na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Rĩtana rĩake rĩkĩnyitwo mbaru nĩ Njirũ Wambu. Nyũmba ta ĩrĩa ĩ varĩa ĩrakirwo nĩ mũndũ wĩtagwo bundi wa mathiga, mason. Nyũmba ĩyo ĩna bundi wa mbaũ, carpenter. Nyũmba ĩyo ĩna bundi wa thitima, nĩguo nyũmba ĩyo ĩna bundi wa maĩ. Andũ acio mothe korwo maumĩte Kangai, mbeca ici ingĩrathiũrũrũka gũkũ cigana atĩa? Na thĩinĩ wa public participation moiga nĩ kaũndũ ka mbere karĩa megũkorwo magĩkĩrĩra mũno kuona thĩinĩ wa Kangai nĩ twabota kũgĩa mũgũnda tũngĩaka village polytechnic nĩguo tũbe ciana kosi ciothe iria irabatara. Aciari arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ nĩ makenete makiuga rĩu arutwo nĩ megũcoka mathukuru-inĩ thutha wa gũkorwo maingatĩtwo kumana na wagi wa bithi. Ndenarora gĩtonga kana mũthĩni, nĩ twaheo mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ithuothe, na nĩkĩo twĩ haha tũkiuga nĩ kwagĩrĩire. Tamu ya mbere ĩthirĩte, ona ya kerĩ nĩ tuona basarĩ. Ngavana nĩ etĩkĩra kũbe mwana wothe basarĩ, tondu ngavana witũ nĩ mũndũ mũtaũku mena MCA atĩ gĩthomo nĩkĩo kĩigananagia mwana wa gĩtonga na mwana wa mũthĩni. Ihinda-inĩ o rĩu, rĩtana rĩa mbara ya kũhukia ũrugi na wendia wa njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ. Tũnyitĩrĩre ciana citũ, tũnine njobi cia ibango, tũnine ndawa cia kũrebia, nĩguo mwana agĩthiĩ thukuru agathiĩ sober. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kangai, Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.